Twacokereria turathie na mbere kumurika ndereti igamaine na mugambo wa atumia kana ni urathikiriria thiini wa thirikari yetu ina ihinda riri na hihi thiini wa matuku meguka atumia meuko meha nitugakorwo tukinye handu tuge atumia atika twina mutumia thiini wa giturwa gia president uhoro wa affirmative seat nitugacinina macio nimo tugukorwo tukiaria thiini wa gicunjĩ gĩkĩ gitu gia keri twina mugeni wa mwanya muno makiria mheshimiwa Justina Wamae na hitukiambiriria ri muthenya wa ira urari wa gukungwira atumia hihi muraiguire atia igua nema ni mwigitwo handu hega thiini wa thirikari na thiini wa utongoria tondu utongoria ni njirito horo wa thirikari kwina kanitha kwina maundu maingi muno makiria marathie na mbere njuge ya kwerare ya mwanya muno tudrae na partner na atumia kuma Africa na njuge challenges iria mena cio na twibere challenges mena cio na matingi register ciama Kenya ni una andiri tweraga atuthaithaga atumia tukaregister koguo ni irari learning lesson no darora Kenya utongoria oko ni makanitha atumia matira behave wega ni urigwa mundu na gasta kando na hau private sector uko na atumia ningi no matiri on the decision making table tuoka siasa Kenya ni mageretie hii and there kuhe atumia iturwa na gama challenge gamera performance yao ni ko determine atumia gikani makaheo wera kana matikaheo no nyabe juge rimwe ni woni wakwa ngoretwo siasa kuma 2013 tutikoragwo na the right women in power to some of them either mahetwo wira ta girlfriend koguo mundurume ucio wakuhe wira you are loyal to mundurume ucio you are loyal to mushara to the economy ni njuru kama na ukariganirwo the woman agenda nikionaga na 2/3 gender dihitukaga tondu riu nona mararigo magukorwo loyal to uyu uheire wira kana atumia aria meja ni njuge atumia ni makwenda gwithagathaga na marute wira ta Samia Suluhu ni arutete wira mwega muno Taifa Gas ni rokire na ni ya Tanzania niki Tanzania mena kiri tutari ni ume magutaini ithwe aga ukiva kiagithie kwehera utongorini nitonete maguta kiria Turukana na Talo Oil ikiuga ni kwenja Talo Oil umenye ni ya UK maracokire marauga acai turabatara 30 billion USD ya guthie na mbere na mradi uyu maretha strategic partner ni korode utongoria ni ngiregire atiriri tutikwenda maroni madu ithu ni twoya kindu gitagwo petroleum fuel levy 5 shillings o mundu rekira maguta 2021 thirikari yathondekire 30 billion mwaka uyu no ucio tuge project ya Turukana ni ya mundu wa Kenya besa icio igathiaga na mutumia onorewa igatika no tugakorwo na president mutumia agakorwo ari ni tondu ngarehe utumia wakwa na mitugo ya utumia ta kanyamo kare account atumia makoragwo nayo yitagwo kabangwe ni no njuge petroleum fuel levy igakorwo kabangwe ya thirikari na andu a Kenya besa icio igathia igathonde igawega process ke Talo Oil ona take 10 years ri igakorwo a long term project ati niyo ningehera kiria uongozini ri ucio ngina ukathie na mbere nayo no mo Kenya ni yone ati besha ciake cia taxes ni iramuteithia atumia ingima challenge tutikota korwa na arome ati good kana ki na ni wega constitution itu ni to protected no ona cyber bullying ni turumagwo but the only way andu a Kenya makahe atumia gitio ni mutumia ekinderie akorwo na mitugo miega akorwo na ideas na creativity ona wewe governor to mwaka ugate twetereire national besa cia national ciuke ni mathoko-ini ni mwakihenanitie mutikarihia mama mboga licenses shoko mere mama mboga na mundu wa boda licenses ici cia nyuda mwandi hari nicio nguhota kumuthondekera thibitari ajia kwariria andu aku nigetha mwakaiga mutumia ucio ni wa mwanya nigetha 2027 atumia angi makirugama makauga uyu reke tumuhe ni undu wa sister yake uri urariho no mwaga ku perform ngilu governor kwari 5 women MCAs elected riu no umwe koguo tuthia tuga perform uru tugacokio na thutha makaiga kabarume aria tumenyerete koguo murigo wa wetha ni tuga achieve 2000 gender wina atumia aria me power riu niguo areke gucokia thutha he kaundu wa gweta na ndiria cira nginya uteti-ini niguo kuhana horo wa girlfriends na maundu ta macio ikwirigite kurutwo report ya mwanya muno makiria ni session imwe ya kimabũrũri BBC na igatumegwete horo wa sex for work gwiciria no wakorio kirora report iyo to macani-ini nginya uteti-ini
niguo maundu mahana atumia ni atia mareka aria me utongori-ini na onanyu mutari utongori-ini utigira ati ni twage na equality tondu ino ni utura celebrate muthenya wa ira tugakinya handu tugakoragwo ati gitio kiria githinjie kuheo nikio Wangari muhuri wakwa wa mbica kuheo thiini wa wira akihoya wira kana kuria guothe arakorwo agithii nginya riria atumia magakorwo me financially stable niguo atumia magatiga kuigwa desperate ati mundu arakwira nigetha kuhe wira mwambe muonane na hau nja na nikio nie andu manjiraga ndoma kuria ndomire kiama-ini andu manjiraga you would have submitted ngauga nie Biblia injirite submit to your husband ha turari wira na nie ngacokerio na muthuri wakwa ngatho tondu support yake na financial muscle gwitikiro na mbeca citu cia family ithi siasa-ini nicio ciandeithirie ndikakigwe mageri-ini mau na challenge yo juge as long as una atumia guku thi ni mara challenge ka ni mahinyiririo uguo it goes up to the top the only way ni ati atumia aria ona me top matige metikira mitugo yo nigetha ona arume aria me top makaragia aya methe makaigwa atumia riu ni macenjetie atumia riu ni marahingura kanwa atumia ni mararega no as long as we iguru ni muretikiria arume acio meke uria mareka ri ono we gukuthi ndagwitigira rekei tuko twikire likielelezo kiega na heanaga ngerekano ya ibuku ya Chinua Achebe a man of the people odili atwiraga ungikorwo wenja uigire kukiura urirwo waingira nyumba ucenjie nguo ndwendaga guthie nja urirwo na kurirwo guku njuge ni ta economy uri ratuhura tiga gwitigira ati tondu riu wi thiini nduraurirwo utige aria angi makiurirwo rekei okoni nyumba iginene hiyo space mugro the economy andu makorwo na mbeca ciao kana umenja ugere nie ri ndigwika uria muranjira mutumia uyu budget controller Nyakango ni arakirirwo ati 15 billion araiga aikirio gotondo wa boss yake one tokora aikirio gotondo kwerego Azimio ni ikahotana ndenda gute wira wake na aretigira gute wira niki tondu njani kuru koguo the enemy is poverty no riria tugakinya ati mutumia na bia ciake arome mena bia ciao riu turi discussaga maundu mara make sense kire kama utugaikara ukanjira na ikwete ni you know fegira heana muradi uyu tuthie ku no riu as long as wewe hai iguru uyu ngera kuhoya irio ukona mukandamize no tugikorwa the same level na iyo ni changamoto ya thirikari grow the economy in a way that on andu matigukorwo na ihenya uthia kuruta wira thirikari ikarutwo wira ni mundu we passionate mundu we patriotic mundu reiga niyo na kavajo alo asara thirikari no ngoro serve my nation ikiigo gandu makiuga atiriri kama serving the nation is my duty koguo turenda icoke duty not ati urathi thirikari ni undu wa mushara munene kana ukuhura biashara ne hega turi hau ri turani horo wa atumia ne makorwo mari ingi uthie kanitha-ini uthie atumia ne wingi gutukira no wathie hari gikabu-ini riria turathurana ri ukaigua nginya mutumia wari ho giturwa-ini ni eherio ungi urarugamaga na andu riu nio maramugiria na aria maramugiria ni atumia kaundu gaga gukorwo atumia ne othu ya atumia aria ngiri ni gwiciria ni narrative igathira kana kaundu ya guthie na mbere na ni gwiciria kana niko gacokagia atumia na thutha njuge narrative yo nie woni wakwa yarehirwo ni arume kugeria ku divide and rule atumia na njitikira nawe tondu kama undi munini he handu ndathia saruni na hindi iyo Martha Karua niwe wonekaga tari riu mutumia na atumia mari hau makiga nie ndingehe Martha kura ni ari twitagira ni agatutunya thuri no ina the conversation atumia Kenya makwenda gwathie above pettiness Martha roka gutunyana muthuri because ndona juge narrative yo arume ni masucceedire kutuhurithania nayo no tugakinya hau riria atumia makajia go perform ona juge ona not necessarily atumia magire kuhurira atumia ari angikura the gender agenda ni a both convince the man, convince the woman ati orahoro kura ni both of them maiga atiri mundu rumisha kaiga he uyu uri araruta wira ri uyu ni hakiri thiri uyu no atware bururi mbere no mundu rume agetikira kuga atia uguo one okorwo wi muhiku ni araigwa ni utiite muthuri waku okorwo wi muhiku na ni uheto vision tani uria muthuri waku ani supportete no ngoro ngigwithia atumia ingi muno
tondu makeraga andu Justina hiro kiria privilege yo akimikinyangira thi koguo ni aithwe atumia ria tuhetwo vision na support na tukoyo iguru tukorwo na mitugo mega negetha ona muthuri akaiga he ona ni mutumia akwa inge mu empower o ni gwangika tondu mutumia kiria gitumaga tujanjwo muthurume aigate ni ngutwara mutumia kwa thukuru akero we muthomithia gutiga kahike kungi koguo as long as tugutiga kuyuzana ta genders ati we hau thomithio coke uriri hau noho conversation yo igatiga gukorwo te women versus men igakorwo it is a conversation in the two genders makaiga uyu tutakorora gender kana ki uyu no atongorie na hau niho ingienda tondu na ninjiraga atumia reke tigai kurira ati tuheo kura tondu turi atumia wire mundu barabara eri ari tugeko ndera Kenya kabangwe niko gagaka ki ari eturuka na maguta iyo ni idea yuma mutwe another man koroni eciri ari no gwagiugite ko let us tell people tiga ina gutuhe kura turi atumia tuhe kura because we are leaders negwa nega mundu wetu Veronica Maina ne senator wa guthukio arari kuria kimaini kia UDA muthenya ira ndamuthikagiriria kuria bururi wa New York akeri horo wa cyber bullying na njira muno makiria ne na ruo ruingi muno makiria na muno makiria kiuga atumia ne marahinyiririka kaundu gaka nako tugukeheria atia thini wa notion cia ruma tondu aya ne muno makiria marako makingira atumia kuria social media TikTok na nejwe ne tondu nayo ukirio kuwa na ne ukoragwo ukimona ni njuge Veronica ni ari na thirikari iyo iguru iyo ikuo thirikari ino igi grow the economy negwa nie kama ni ndarorire he andu hakinyete ndeigua ata ndirirumanaga na andu no ndarora mundu uyu kiuga aranuma ri ndanjui ndari anyona no ni frustrations arona ati maybe Justina ni arakena reke tuteceke ithuothe maica ni maritu koro economy ni raruta wira koro ni matuhete 24 hour economy ati ucio rarumana ni okirire shift 8 hours ni athie gukoma if people are engaged ona kuoyaga tubando tondu mundu aura akabando ga 5 bob agaika nako impact agakuringana ko ona nieherera hau tondu na bundles ni ciathira thirikari ige make sure andu me engaged andu na magukona gitio tondu ni wamenya ni wandikitwo kama ungirumana ha social media na ni wandikitwo wega HR wanyu ni akakumonita no mundu arafeel akaga ni ndire na ndutire ndora uragiria sina kizuizi once the economy grows ona cyberbullying ona engagement ya andu online egokorwo imachua tondu ramenya mutu haria ndutaga ndingenda manyone uguo so nie Veronica njui ni arekigwa uru kana ni areigwa ruo no nie ni ndekunyire gutu kwe kindu gitagwo stakeholder management kwina aria you just ignore no tondu mukenya ena interest na maisha makwa no ria ndirauga ri ndogire social handles ciakwa igakorwo for information only nie ndithoma comment tondu ndikwenda ndahota guthoma njigwe uru kana ndurumane na mundu ni stress koguo yakwa is just information we thoma whatever you do with this information ni haku koguo Veronica na atumia arege me utongoria na andu a UDA if you grow the economy ni mugoka gutwira enyewe uhoro so the solution ni andu makorwo na mbeca niguo tatwire tiriri secret yaku na atumia aria makoretwo ku utongori-ini ni secretary kweno muko nayo urakora mundu ni ngira umuthi agakua ngoro akaremwo guthie na mbere you can imagine no arugama giturwa giki we running mate ni wagwa no kaningi iturwa cia CS ni cia thurano nduri ho na supportete thirikari CS ni oka nayo ni athie riu ndikika hena igitigarite nacio tutikaga ni guthie kana ni gugiuka support system yaku ni ri kunora hota atia ukorwo gi sustain na kurugama na njira hana ngiro secret ndikugwa maingi mundu agwa maingi ukamenyera remember na 2017 ndagwire maita meri mahire karebe ticket na ngegwa ndi independent ngauga kugwa when you lose you learn in fact ona mundu ria ugwete giti niwe wina more information gukira uria wahoti ye secret yakwa juge one support system mushie muthuri wakwa is very supportive koro juge daedete siasa kana dani supportaga igia kwire ngoro tene tondu kama udigo thi siasa njoke hwaini kuhurwo munyonage na black eye tondu those are the challenges atumia mafacaga ko gukoro na mundu urani support vision na niguga kwi atumia ngimuganie ni nyendete siasa no muthuri wakwa ndangetikira very true tondu siasa irago i mitugo miuru riu ni tani riu hetwo opening iyo hetwo opportunity iyo jikare na mitugo wega athuri makaiga ko Justina no atete muthuri wake na uthiaga uguo siasa ni cenje kuko ujuge ndire na secret no ungegwa maingi
you learn so much no kamenyaga ati you are not defined by that position. Niona rĩrĩa itanona wĩra gwa thirikari na ndacoka ndona ũrĩa thirikari irahũrwo thirikari rĩo ndĩraiga the government of the day is not my feet. It is not a fit to brand Justina tondu niĩ nĩ njaragia na andũ mogaga no outshine master Kamau handũ thiĩ heo wĩra outshine mũndũ njĩro nĩ njire atĩ kuma na kashfari ekenjikareta koguo just wĩtĩkie na Ndrukibe igaga niĩ nĩ ndĩmũthikagĩra okorwo nĩ warume igaga be a beast on your own wĩtĩkia ona andũ nĩ makwanja gũgwĩtĩkia nĩguo tũrĩ hau rĩ tũrani ũhoro wa affirmative seats cikoretwo ciĩkuo na nĩ cigũkorwo ciĩkuo to nĩ ihinda rĩigana atĩa no nĩ ndereti yonekaga cikoretwo ciĩkuo tondũ ambunge arĩa twĩnao kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ maregire gũkorwo makĩhĩtũkia kĩndũ gĩgwĩtwo third gender rule tũgakinya tuge atĩ nyamũ ĩno nĩ yahĩtũka atumia nĩ maigana na arũme kũrĩa mbunge-inĩ akwanja mũno makĩria ũhoro wa atumia gũthurwo thĩinĩ wa mbunge cierĩ senate na nginya kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri ũngĩrora affirmative action seats kwĩ some committees mataikaraga ndangĩkorwo chairman agako ũngĩrora wega nĩ kũrĩ standing orders nĩ ikoragwo imalimitĩte koguo nĩ mambe mamahe hinya strengthen them kũu mbunge rĩrĩa tũkona atĩrĩrĩ ona korwo nĩ women rep wako na ni arasukuma muswada kana ina committee no ni advice women rep tondu akenya marona tari mushara mararia koreto siasa kuma 2013 na ni nyonete 3 types of Kenyans. Number 1 kwina ria upper class kana mundu wina besha ucio ni akufund kiama auge besha ciakwa ndare munengera tondu ndina idea eno import tax keke we ciake ni policy kwina middle class acio twathi campaign tutimakoraga ground nio me YouTube nio me social media acio ri ni mari ma challenges mao tari uri NSSF ireriro ni kuongererwo thirikari is very lazy ndirenda ku widen tax base na kwa widen tax base ni kuga ku formalize mundu wa nduthi mama mboga andu othe ri amakoro me tax netini irathie kongerera andu aya mandikitwo income tax ki no mara overtax na nio matarhuraga kura by the way then kwina andu aya agi aya tukoraga ground mundu wa nduthi andu ivada acio nio makoragwo maheagwo to 50 riu nie tondu ndire mucie during the day kana ground ri guhurira mundu wakwa anduthi kama no we ground uria ni oraria koguo nie nguvote according to kama una ni arire 50 yake ngariganiro maslai makwa ni riri ndirahinyirika ni tax ciana ciakwa ndirahota kumatwara private hospital ni costly ndirenda gutwara ciana public school ni ndirahoteka koguo ndirenda andu manje kuyerewa makoga atiriri twi haha ri nie mutongoria arandeithia atia mutumia uyu women rep ni aguthia he andu yakora ground pads na nima ni marabatara no nie de biashara challenge yakwa thirikari ni raboro kuma local banks kogo ndathie kuhoya roni fe ngindiraona ta ndi mundu nie ndirenda masukume mswada ta hindi ya Kibaki ndira roni fe ngiciokaga tu monaga town makihook ndukuoya roni ni ukuoya roni hau nie ni guguteithika na hena uria ungi wina vision ko matige kwa pila andu aguku thi moya andu agati marore the rich one middle class no yoge othe ni aku kogo how are you impacting na role yao matikana riganiro representation oversight na legislation magiko uori maya ya pads tutie na thina no na ithia ya ngiri ara tutarenda pads kana ngai aturathimite ri matorore challenges iria twina cio andu matikuhura gitiki no for no monago ni andu akuheana pads areke turani atiriri kiuria kiu nani ni ngwenda gukiuria na njira no na giteo kinene muno makiria andu amako kuria kwa marginalized ri twathomerwo ha one man one shilling one vote tigua tario mamukagira mbeca nyingi kwina atumia women rep mathuritwo na kuu no kaigua bado kinya indo icio citirako cikimakinyira atumia ni kumenya matari mamenya hihi wira wao ni mbeca citamakinyagira kana niki gitumaga ati aciana icio no cirathinika kaigua andu nduthi no maraha maciana ici ni undu wa kindu ta pads kindu gia ciringi cigana ona niki kirathie na mbere na atumia mathuritwo thiini wa marginalized places Hegura no andu marginalized they are brighter than Mugikuyu. In fact ndirerire Gikuyu tuthome andu marginalized especially in northeastern andu acio ni maheagwo mbeca nyingi allocation karone counties ogeresha MPs ni kuri fund ya equalization fund ni maheagwo na riu kwina ya women rep guku ri turi aingi na nikio kwarwagwo one man one shilling one vote tukaheagwo mbeca according to wigi wa andu andu atongoria na kuuri nio marutite mbeca iria mahetwo counties
magoka gwaka mafrati Nairobi maraikara maisha mega matirahota ku invest ginya thukuru na niguo nie ndronire woni ndrona atiriri na ndira discriminate no quota system ya ciana ni eherio mundu wi Baragoi acio tureragwo ati ginya bandit amaigatete andu riu oyete thukuru ngima araikara na family yake niguo thirikari ingigati ni hanyu thukuru cianyu mucithukangie ciana cianyu iguthomera ku tondu mundu wi Central tu Alliance kana Limuru Girls ona Muikuyu ucio nende kuruta fujo na kavunjange thukuru no maririkana investment ya thukuru yo magate ya resources ciao koguo atongoria acio ni matige kuiya mbeca ku magoka gwaka Nairobi na ni ndera atongoria magikona corruption ririkana inyuothe muraka mafrati mugieterera tenant no mu Kenya uri utari mbeca nyumba icio ikahana tari ghost town tondu itikona andu koguo by more develop ground no nao Agikuyu na MP ya meku tutige horo wa kuhana tari twitugege kukenerera erai munene wa mutongoria nturakuheire kura na it is not bad kwaria tuteithie one man one shilling one vote nigetha riri mu Kenya Muikuyu akona atiriri ona wingi witu ni uratuteithia umarihagirwo full semester university ukutoyago 2,000 surely ni murona tatu ruriri ruthiete wega ni atongoria matige horo wa kuhana tugege ni mathie muge ni turenda u tugicokerio guko ona positions icio maheanite ri ni cia mundu na mutumia wake kana mundu na muthuri wake no mangiteithia ruriri rote kwirugamirira ati mundu agafeel ni ona akorwo ni Kiambu irehaga taxes ici nyingi ni turafeel ona tukiriha tax ni turathie ciana ni athie thukuru ni turathie thibitari tukona dawa so ni mat push direct iyo tondu no this time ono kwe no mwago no gwikenera ithi no guteseka niguo tukirikiria turania atiriri twina atumia methaini wa otongoria mwena wa Kirima governor wa iguru kuria Meru twina governor mutumia murugu toka wira Mwangaza hihi wamarora nirona tamana twarithia county cia na njira yageire kwena mbunge kwena women rep thini wa Mount Kenya ureciria maratwarithia wira na njira hana atia no tuko twina example njega togu akorwo tutigana uge ningi twahana hari ogutwiraga ha kitui no tuge twina future ya atumia akuma Mount Kenya dikethika mahure muno tondu takawira Mwangaza ni arakiri na challenge no ajero go daririkana one of the two ipokwira uriku niguo twathiete andu mathiko akirugamagira riu ukawarie mutongoria ri au na deputy akigati iyo ni gugucokeria ngatho ni kuhe kuria giti I was very disappointed tondu ngiona atiri kuria irogete last year we are still thanking the president now kinya ngiuria atiri kai kuria yo arai na wathe uriku uyu did he even deserve this position koguo ni njire atumia cio me utongoria-ini ongikorwo ni murenda atumia angi magoka maikarire giti kiu tigana na kuhana tari ura bootlick kana ni kuhana tari ukagege we aririria mundu mara add value tondu riu siasa icokete kuonia ati the more we nyihitie kana kuonekana in your bootlicking ati we ni the best I highly doubt that waiguru tondu term yake ni rathira ni gukaitikirwo mutumia ingi I highly doubt in my mind dirona takirenyaga maybe they can bring but I highly doubt tondu no gutwike ni performete but impact has not been felt in fact waiguru wa CS devolution was better than waiguru wa siasa tuonete ngano kiumia naigua andu wa second force ni mararia muno inyu third force murauga ati wa mawe maya ma kiumia na ndaigua magikiro muno third force murauga niona ni tu third force turauga Ngai ni ahete atongoria itu a sound mind na Biblia bado ni yugite there is a time for everything mutumia president araugire twahoire nigetha tuhone giti ni mwakionire rutiragia Kenya wira nigetha Ngai ri ndagakiuge ati mutigaje kwira Ngai tuteithie aramuteithia kena ni mugite ni mukota wira koguo mahoya they are overdoing na ndematige na story imwe US ri kwari na kanitha wetagwo People's Temple wari wa mundu wetagwo Jim Jones amenya ni agwikariro kana ni akumurikwo guku Africa ri ti Africa ni akumurikwo mitugo yake USA ri arutire kanitha wake USA akiutwara Guyana riu ekaga maundu kuu no athia recruiter do Guyana ri aria mari kuma kianja ku complain kanitha uyu ndurathie wega niki
ugitomo congressman wetagwo Lee Ryan akinya kuko hana gatari kwega heaven no atwa kwinuka andu acio makiga mutiratu tiga tuguka na ndege yaku agithii kwa ndege ri shoot out my bodyguard Jim Jones makimushoot ko Jonestown. What am I saying? Too much of something is dangerous. We can do kuthi kuhoya first lady arega tinya gwika faith diplomacy na muthuri wake niwe wi power agiroya ona mabuku na research akera murume aya mekire o nitwike o but over praying won't help us. Na turahoya Ngai wa Israeli atuhe mbura na Israeli gutire nginya itata ria mbura niguo ne hega cio nĩ mũrugamo wa Justina Wamae na tukirikia ri urore kamera iria urikie na parting shot yaku na waririe kairitu karenda kuingira thiini wa siasa ukere maundu mahana atia na gegwibanga atia tukirikia nie ngwira andu aitu wega ni wega guthikiriria wahota gukorwo baria ndiraria mena uchungu no nayo athi thibitari wero ni ugutheco cindano nduregaga tondu ni ukuhona nie njire kairitu karenda kuingira siasa tiga kuhuthira andu agutire mundu ungi kugucia ati aguteithie you build yourself tondu guthi uhuthirwo ku ona ukorwo ndui na mbeca akenya ni andu tiga kumetigira mere uria harite nogu nie harite difference ni ati nie ni ndiyumiritie kurugama ucenjia bururi koguo umera na wirugame na wire Ngai nie Ngai ni uyu ni ndona tario calling yakwa we hold my hand no do expect andu maguteithie no tukirikiria mwisho ndirauga inatuhusu tiga kuga nduri fan wa siasa ndagire gukorwo fan wa siasa wagire kuga ati nie am a patriotic Kenya ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira gukoreria na ithie na no tugwita tondu ndirona he andu marauga atiriri ta mundu gwitwo Kimani Alex sema yote ati utumure yothe ndana mundu gwitwo Madrin Ngumo ni araturira mundu gwitwo Gicuhi wa kuria Ituramiro mundu ugwitwo Mdi Brown Newton ona kwina ingi muno magereire kuria Kawaru na timu ya WEEGA TV yothe ni nganu muno makiria ni gwitikira guka kwareria na ithie ndona mundu gwitwo Ben Kinyozi arajira ni akena muno ndona mundu ugwitwo Kagiri arugamaga giturwa kuria Gakawa na kirajire kuria mwena wa Naikuru arajira ni aratwirwa na njira ya mwanya muno makiria na Naikuru ni makena muno makiria na njira ngugeithie muno asante sana hau no tugutirihira nderetira no guthie na mbere ni tuguthie na mbere kurehe atongoria wangi o muthenya wa aramithi turikoragwo na ndereti ya muhiriga uyu guku kwa WEEGA TV na no tukurehe Justina oringi no tukurehe atongoria ngi nigetha tumenye hihi muno makiria bururi witu ikarite na njira hana atia kirima guikarite atia na handu hothe bururi wa Kenya waruma njitikirie twikirire gaturumo hau tugacemania ringi Ngai enda nie njitagwo Kamau wa Githinji na njokerie andu ari othe matigira ati tabarire no no muno makiria mohoro maitu ni makinyerera ari hamwe na muhuri wakwa wa bica mundu gwitwo wa Ngari wa Ng'ang'a na uria tuguteithanagia muno makiria agituhe mwerekera wa Ngari wa Rukwaro na itekuriganirwo mundu gwitwo Ng'endo wa Ngumo uria ugututauragira na njira ya cieko muthondeki witu wa bica nyarari egwitwo Mase na muthuri ugwitwo Shem wa graphics na timu yothe ya WEEGA TV ni ndo ona wa gutuhe kahinda gaka na time ino ya gukorwo tukeneria na atongoria ni ngatho cia mwanya muno makiria ugie na utuko wihuritwo ni mwago.